andamane kana stika andamane. Siandamane wewe. Yende sana. We kai dry. Malikia ni akinya. Eza uokoi. Ora ino mo de ginya kira. Todo vera dio keranga andu menyerera nduka nguhiririe tondu nie ndimwitwarithia ndaga mbara he muingi ndihotaga kinya ikahora ino thi ndikuvagia gwa mura mikuvia kuvia ikahora ino thi ndikuvagia gwa mura mikuvia. Andamane sana, tuko na Koi, sikiliza ndani ya nyuma. I dry. Moroki mwenzangu amewasili. Kinya ikahora ino thi ndikuvagia gwa mura mikuvia kuvia ikahora guteti njira kavera iheno igukinyie. I dry. Muma waingira guku nduri urakinya norageithia andu othe ta muoine andu maratigwo maroranite makiuranagio umo waine na u kinya ikahora ino thi ndikuvagia gwa mura mikuvia kuvia ikahora ateti njira kavera iheno igukinyie. Koi, sikiliza mothe turarundanira guku nene. Ate switi wanie niki kiegana anie ukira wendo tari wa kuigania eke twendane andu mandi mayage makigueka. I dry. I love you baby ngekwira wi wa mwanya gutire kindu ningikuiganania nakio iwe wahurukirie wa wasira yetha ubaru no kigitiharinie. Ana ni onyinia wega. Switi wanie niki kiegana gutire wendo tari wa eke twendane andu mandi mayage magicumikagira wendo witu ndimi. I love you baby ngekwira wi wa mwanya gutire kindu ningikuiganania nakio iwe wahurukirie wa wasira yetha ubaru no kibitiharinie. Ana sana. Nathiururukite gaturige gothe githuguna ta ihindi ritari nyama kahana ihindi uire mumunyo wega gibegu gieteago bara uiwanie. I love you baby ngekwira wi wa mwanya gutire kindu ningikuiganania nakio iwe wahurukirie wa wasira yetha ubaru no kibitiharinie. I dry. Akua duro. Urata wakwa
Airai. Sikiliza. Yatamana sana. Ndekyo njugaga nikabaingia ciaranĩirwo na airĩtu andũ a gũciaranĩirwo na airĩtu mena ũiru ta wa Kaini wa kũbanga ũrĩa mangĩndunya mũthuri. Airai. Masharia wa Wairimu na kuona sana, Max wa jamii na kuona sana. Doita moine. Kabu. Masharia na kuona sana, Wakamano na kuona Sindongolia ni Wasaki. Ĩwabitia mũthuri wakwa mwamĩmenyire itarĩ ndamenya ũgakora cekere tarĩ mũkauga mwatũmwo nĩ mandamu agĩũka gwakwa ũiye ndarĩ kĩndũ na nĩ ndĩramwĩtĩirie cia mahũthĩro. Airai. Nĩkĩo njugaga nĩkabaingia ciaranĩirwo na arũme atandatũ andũ a gũciaranĩirwo na airĩtu mena ũiru ta wa Kaini wa kũbanga ũrĩa mangĩndunya mũthuri. Sikiliza. Airai. Siandamana. Sana. Ikiriga kũigua mwarĩ wa maitũ akĩhoya mahoya ma ngoma. Sindwa sana. Itangithie na ngari ndiahane niĩ nyunĩke magũrũ. Mahiũhagĩrie ũi magĩthekaga. Narĩ niĩ ndaugĩte Maikio nĩ atheni. nĩkĩo njugaga nĩkabaingia ciaranĩirwo na arũme atandatũ andũ a gũciaranĩirwo na airĩtu mena ũiru ta wa Kaini wa kũbanga ũrĩa mangĩndunya mũthuri. Airai. Raisi wito weka Mandora. Salimia Clea, salimia Rita, salimia Rosana. Haiba. Imitego yaku ndateng'orania yothe mũici ũyũ wa thuri-inĩ. Oici. Tũkwĩrĩ aragĩrĩte riko we mũirĩtu ũyũ nĩ ndarega. Andũ thiĩ ngwageita na kũgera ngero. Rwenji rwaku gũkũ gwakwa. Airai. Nĩkĩo njugaga nĩkabaingia ciaranĩirwo na andũ a gũciaranĩirwo na airĩtu mena ũiru ta wa Kaini wa kũbanga ũrĩa mangĩndunya mũthuri. Sana sana. Yendi horaga ngoro. Horaga ine. Shwa. Cheza, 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 cheza. Yenda sana. Shwa. Oh, koisikiliza. Cheza. Cheza. Oi, ete watũheire ithuĩ tũkĩgũrũka. Chama. Oi, ete watũheire ithuĩ tũkĩgũrũka. Nĩ Patricia ngĩgũrũka. Nĩ Sami Mũraya mena John Nemethio. Oi, ete watũheire ithuĩ tũkĩgũrũka. Nĩ Patricia ngĩgũrũka. Nĩ Sami Mũraya mena John Nemethio. Airai. Airai. Mojarage wa Dodori. Jagua Tensing inakuona sana. Salama wa Freshman. Niwendore ũkoragwo ngoro matũnaga tũrĩ nawe matũnaga tũrĩ ithuĩ makaigua ngoro
cumbĩ wendo ũrĩa ũkoragwo ngoro matũnaga tũrĩ nawe matũnaga tũrĩ ithuerĩ makaigua ngoro cumbĩ oi reke watũheire ithuerĩ tũkĩgũrũka Patricia kĩgũrũka Sami Mũraya mena John Inebethio oi reke watũheire ithuerĩ tũkĩgũrũka Patricia kĩgũrũka Sami Mũraya mena John sikiliza Twende sana Tawako isikiliza siatamani Yadi ora ngoro ora lain Wendo ũrĩa ũkoragwo ngoro matũnaga tũrĩ nawe matũnaga tũrĩ ithuerĩ makaigua ngoro cumbĩ wendo ũrĩa ũkoragwo ngoro matũnaga tũrĩ nawe matũnaga tũrĩ ithuerĩ makaigua ngoro cumbĩ oi reke watũheire ithuerĩ tũkĩgũrũka Patricia kĩgũrũka Sami Mũraya mena John Inebethio oi reke watũheire ithuerĩ tũkĩgũrũka Patricia kĩgũrũka Sami Mũraya mena John Bora wambawe Salimika sana kuona sana Lilian Wasaki Ansindo na kuona sana Maina watu bulos Morris Wanawai darasha na kuona sana Abasenda Ali Ya itabileje yo Twende Yanda sana nene Virginia Warongai Wagale wa mwalimu wa mwaya Adamana Ojarageria wega rĩrĩa mweri ũrĩ kona na no niĩ nyina wa ng'ania rĩrĩa ũrĩ no tũrĩ ndũngĩũka wĩ mũrĩu ndũngĩgwa njanda ikuhĩ mũciari ndarĩ ngoro na kĩmira Weka pu Sokera kifungo keu sokera ndo acio matina igua atari na dai rudia hiyo kitu amuna gani Hauha ujarageria ujarageria rĩrĩa mweri ũrĩ Ujarageria wega rĩrĩa mweri ũrĩ kona na no niĩ nyina wa ng'ania rĩrĩa ũrĩ no tũrĩ ndũngĩũka wĩ mũrĩu ndũngĩgwa njanda ikuhĩ mũciari ndarĩ ngoro na kĩmira Wanyanda miranda shukuru ni yende gatiga Oya wako ngega muthuri ndondo wa wendo Nagithio tenda rore muthamere Mondo ni atukagĩrwo akiugaga nĩ gũkinya Wokera
Saturday utuko mwathire kunari ndia naunire ritho mukiona ndi muriu naunire ritho mukiona ndi mukiu weka hiyo kitu cheza wacha hau no nginya rũbũrũ nĩ rwakwo isikiriza no nginya tũigue ta cokera gĩbungo kĩu rĩngĩ tũigue ate mwandũ nĩ ndakwĩraga ndire hiki arĩa matigagwo ndinoka na reri mwaki ndirengaga kiu kia mbere hau harĩ ndia hau harĩ ndia weka hiyo kitu tusikie hau nĩra ritho mũkĩona ndĩ mũrĩu kwenda gĩtoka nyũmbũkire igũrũ na kũindire mũkenu maĩndio kana ndũka ngue wana ta njĩra Saturday ũtukũ mwathire kũnarĩ ndia naunire ritho mũkĩona ndĩ mũrĩu naunire ritho mũkĩona ndĩ mũkĩgu ĩna nĩgetha ndũkone tawe mũgĩ mũno kũngĩra ũkĩringa buremu mũkareka rũmene ndabura citethimũ marĩ ũturi magĩũka ĩrĩa mwathiaga kũrĩa onaniĩ no ngĩendire ĩrĩa mwathiaga kũrĩa onaniĩ no ndendaga kayo shamona oko nĩ gũthũkirie ũmũthĩ ĩna nĩgetha ndũkone tawe mũgĩ mũno kũngĩra ũkĩringa buremu nyakarĩa mĩrigo nĩ ndabura citethimũ marĩ ũturi magĩũka ĩrĩa mwathiaga kũrĩa onaniĩ no ndendaga ĩrĩa mwathiaga kũrĩa onaniĩ no asiadramana sana kũrĩ mahingĩte maitho marĩa mũcenaneno hakuptamwo rwĩmbo rũu gũtuĩkaga nĩ niĩ ndainĩirwo rwĩmbo rũu nĩ niĩ ndatemagwo kaĩ ndũrũigua ũmũthĩ rai ndaga gũkũgũithia atĩ kũrĩ mahingĩte maitho marĩa mũceneneko wagakweherera icembe hakutamwo ndingĩkũhuha na ngahuhe mwaki we pole sana we waigua siandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ we waigua siandamane ũkamenya I dry taifu sawa kũrĩ mahingĩte maitho marĩa mũceneneko wagakweherera icembe nĩ hakutemwo ndingĩkũhuha na ngahuhe mwaki we pole sana we waigua siandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ we waigua siandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ aria dry ndiũraga ngoro ũraga-inĩ ndĩraigua ũrathiĩ ũkĩhoyaga njohi na rĩtwa rĩakwa ũrathiĩ ũkĩraga andũ nĩ ngũcambagia ngarigwo ngũcambagia atĩa ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambio we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambio we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambio I dry niĩ kũindinaga atĩ nĩgetha nyonege kũrĩa ndeto ciaku ingĩrutia nako njogu mĩũrie cia mũtitũ cia marima ndĩngĩmenya cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ nĩndĩraigua ũrathiĩ ũkĩhoyaga njoi na rĩtwa rĩakwa ũrathiĩ ũkĩraga andũ nĩ ngũcambagia ngarigwo ngũcambagia kena ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia ũkaĩ
goka ukwaria manetanie karengetwo asa nĩ kuga ũru ai dry horera andũ aya maugaga cirengagwo nĩ ini andũ arĩa matahũraga ngoro ini nĩ rĩkũraga rĩngĩ by the way koi no wageithio muno nĩ mũndũ wĩtagwo amenemia salimia koi sana ajamtagwo Sharon mtoto wa mama amenemia kusalimia sana mũndũ wĩtagwo Mbogwe Icoki nĩ akũgeithia Chris Wagu kama the Gesereb Jude Cameris ginya kanuthu gaitũ gegũkũ njũrage wa Ndũndũri gũkũ na ginya speaker wa Nyandarua ndakuona mheshimiwa wa Shira Waiganja mwena ũcio wĩna andũ hena mũndũ wĩtagwo Weche mwena wa Thika Road mũndũ ũngĩ wĩtagwo kuma Germany wa Boy nĩ ndakuona na kuma Canada nĩ ndakuona mũndũ wĩtagwo Shiko wa Canada asante sana Boni wa Manyeni mwena wa Mweki Kasarani nĩ ndakuona mageithie mũno kũu nĩ ndona Wanjiko wa Sun City Susan mwena wa Kakamakis na mũndũ wĩtagwo Shu Kimakia yes Wanjiko wa Sun City na Bioga Soso Bioga Soso kohana atia na Jane Waguo Mora wa Jago nĩ ndakuona na Irene Menjos Agnes nĩ ndakuona ginya Githae Mokorino na Sharon mtoto wa mama vipi ukiwa kule Embu na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Amicus nĩ thengio mũno na mũbi wĩ mwena wa Kahawa West right na nĩ wageithia mũno mũndũ wĩtagwo Jaba wa Gĩkũyũ kohana atia ajira ngogeithia mũno makĩria mũndũ wĩtagwo Jeremy nĩ wa kũrĩa Njororo Jeremy nĩ ũkwenda tũkũhe kũiyũrwo rĩu na wageithia nĩ mũndũ wĩtagwo Macharia wa Pemarize sio ndio mimi ni shabiki wako sugu mũndũ wĩtagwo Gĩthongo mũndũ wĩtagwo Alex Wajame Pishori na kuona sana mũndũ gwĩtwo Koi nĩ tũracokererie nawe orori waina cia demano mũthĩ tũratemana gũkũ twĩna mũndũ rũhiũ rwake ũrĩa ũgakua mbere ai dry Thank you muno mwiroreri wa Inoro TV ni turakena muno makiri ndo ayo rathi na mbere na gutwirorera tunashukuru sana na togwo wika wewe kure mwena wa Inoro FM we love you so much kure mwena wa View sasa tunakuona sana jitagwo Joy wa Macharia na jitagwo DJ Mark George Msapre nani mwingine wewe thaa ithano ndeka 37 na togwo wika ni tuko tugithini wa muthako wa gonga ni turacokereria na kuisikiriza ni turamenya ni muratetire muno makiria mukiuga ate Masasi Jui Masai na tugoga na sisi tunagogana tunagogana sisi wote na turauga tondu ni twendete producer witu na ni aratuthikiririe Madam Alice arauga muthia gutunengereria kuisikiliza na ni undu wa horo citondu ndenda kuingira kure mwena wa gonga before then wega tukuririkane turi na kindu gitagwo Rembesha Maisha ukaigira haria ha M-Pesa paybill 525241 account name Inoro na no shiringi 100 peke yake umuthi tuna 50 na rucio tuna milioni 2 rucini tuna mushwe yes asubuhi na mapema tuna milioni 2 rucio kiroko no before tu makarita turi na shiringi cigana umuthi tuna shiringi 50,000 yes kore thini wa paybill number yawe wakiro ni DJ Mark George 525241 wona wetia account name andike gonga tena andike Inoro trio no shiringi 100 peke yake abuno wake manyanie ndamenya umuthi boss witu Alice akimenya ni ndikitie musara no wageithie muno ni wa mite ametajira goithe engineer John Mwaneke ameniambia nikusalimia sana wa Kudu Virginia Waro Guy Mark Adams Jackie Mhambo thita wa goine ajira goithe Nyandarua ni ukutumitwo geithi na Father Lucas ajira goithe muno Father Lucas ni otongoretie magogona makwa mothe ginya hiki ona ndate ono ya gogo usaina maratathi Father Lucas ngwiraga wira waku ni guikara hau ukahoyagira ndikore ki ore njira ukajugagira novena na niogeretie arigu akwa no igutirona no muthi kindu njurire nakio kuu no thae no njikirite guoko kiroko gutikuona nago ndacoka ndaigua ngania nathie Nyanda wangaki abe gutware kure mwena uri ungi wagonga kana wina andu 1 2 3 ni ndrona mundu witagwo Pato Painter Uncle Nesh na nganga wa Suzana Wesley Gibson ndako na ginya Timoro mtoto mzuri muge wa Olkalao Charles Kafukafu mugo Patrick Githaka Kanyagia Liz Rubia wa Jiro Muhenga Mkoloni na Purity Kenywa Rubia wa Jiro Regi Javier Chicha Ibrahim Dongo na Lucy Mugo Jo Esther Casto Elizabeth Esther mundu witagwo Ben Rotich Miato ndako na Kazola Junior Di Santiago
Amos Odunga kirema wa Thogonoi na Mary Mushinaba acio nĩ mahĩtũkĩre page-inĩ ya Inoro FM. Na no mũthie harĩa page-inĩ yakwa harĩa DJ Mark George nĩ DJ MACJOJ. MACJOJ. Ni nginya TikTok. Na hena rwĩmbo ndĩrakwĩrire ũnjethere. Uzambe Shifura. Honino. Amia rĩu niĩ batiĩ gũikaria mũthuri wakwa no cio ngeni ngatahĩkĩre mathioya. Nĩkũgwethera. Shifura. Ũnjethere rwĩmbo rũu by the way no nginya ndĩrũina. Sawa. Ĩtiguo? No nginya. Aga tũthake nake rĩ no tũine nawe. Atũine na Timo kana ya Mũndio. Tondũ Toni no ngĩgũithia. Kana mũndũ wa ndarama. Ndarama igĩ karingai. Tumana gonga thĩinĩ wa Inoro TV mũthenya wa ũmũthĩ na ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tuko na our handsome. How are you? I'm very fine. How are you doing? Very fine. Kuma rĩrĩgana. Tũranirwo mũno. Nĩ worire tini. Niĩ ndĩrĩ o kuo tiga kũrũmata mũciĩ rĩ. Raigua no tũnuthu ũragorerwo. Atĩ tiga kũramata mũciĩ rĩ na kũgiana na ndungata ĩyo ya mwathani gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo hekwenda. Ũrĩa kuo wega. Na Ngai. Tuingire gonga no twire wĩtagwo atia na ihenya wĩna ndagĩka ta ciaku nuthu rita. Hamarĩtwo njĩtagwo Mũgũ wa Mwangi na nyumĩte kũndũ gwĩtagwo gonga tũtiage mũcerera rĩngĩ despite gũkorwo tũranĩtwo hanini. Yes, tũrenda andũ mũthĩ marĩe mbeca Na ihenya very fast. na mũthĩ nguĩte nginya kashi tũtikwenda gũthumburana nao atĩ kai Shifura twacikuo mũthĩ cash marĩ yarĩ no kũmanengera cash immediately, instant cash. Maria nĩ gwĩtia Seacliff. Mũthako ũyũ wa gonga nĩgetha mũndũ aingĩre athiaga kũ na ihenya. Rĩu rĩ mũndũ athiaga na ihenya ũgũthiĩ Chrome kana Google any browser wĩnayo kana Opera Mini harĩa hothe ũkandĩka www.gongagonga.com wathi www.gongagonga.com ugathi register ukandika namba ya thimu na password na pin warikia hau igagutwara direct riu ino niyo ikoragwo i menu koguo mundu no guthii kwa www.gongagonga.com yes igoko ukahutia haha once wahutia hau ri yukaga direct riu igoko riu haha niho mundu ukaguthakira deposit once you've deposited balance yako iga reflect hadu haha akena pesa nyingi tisito no iria turamaiya tugasiria kahora o kahora dramerire matigakorwo na tama magithaka game ino that is true kahora step by step riu tuoka haha muthe ndirenda tugerie guthaka na andu aigana ona ndina andu kadhaa hadi na pesa nyingi muno cihana stage ya matatu Dreda ngurehere dancers te eri uguo tondu acio tia guku gwitu watu mbili tu peke yake andamenya uri ugucinda na niĩ ndeherera niĩ ndina mbia kare ingihota kuhura niko gegucinda acio riu mabatie gwika ate acio riu ri mego place bet ndenda masagura bet amount mego sagura meko hinyo place bet arafu magonga uria tugongaga nawe ari to besa tukoikumunengera cash. Haya sasa huyu mwambie hivyo na Kiswahili mbio bro ni aje uko umebakisha dakika moja sawa so utakuja hapa uta place bet then utagonga utaguza one tile two the first tile unaguza na kupea 500 ukiguza two tiles that is 1000 sawa so ukifikisha 4 5 na kupatia 2500 yes so each tile ni 500 so lakini ukiguza bomb sikupea hata bomb hakuna hata nini hata bomb sikupea guza Zambe Shifura place bet 500 1000 place bet hiyo ni bomb pesa ngapi akona bahati hey guy huyu ana win tu mwambie atoke sasa kumaliza hii pesa basi ni hivyo sasa wewe ni hivyo wewe ni kile huyo nange tokoro muthenya wake acha ibaki hivyo atashinda dhani zote bwana sasa unafaa kumpea ngapi so kwa kila tile na kupatia 500 so utaenda na 1500 but ungefanya nige ugatando akirenyaga so nimpe 1500 so alafu nigetha tumunengere pesa ri no ginya cash out always remember to cash out unajua ni vile nakupea cash so you're supposed to cash out alafu ndio uweze mwingine ni wa bomb shika pesa yako na utoe sadaka toka na wewe mbio sana next one mbio tumebakisha dakika moja tu no seconds so let's bet then we press each tile ucheze hiyo ni bomb 500 huyu kwani ni yeye 1000 heni uko we
Ni hivyo Ian. Hapo. Unaoka inuka na sio the 25. Wacha ni hivyo sasa. Pesa yote itaisha. Nampea gapi? 25. Hey. Kaka ni gathi na ciothe. Na andu angi matigagithima goro enaho. Ni ekwenda magaire. Inuka. Sigene cia muthaki jo. Kene ana ciothe ndakine ana ciothe kayo gigugitiguona. Cia tigiti. Ici cia tigiti. Kaumba. Ndatigu ici ni cia Regina. Na Alice. Ene. Sasa. Ici ni cia Alice. Riu gwakinya hau mundu ekaga atia? Riu wakinya hau ukaga handu tukaga back ugacoka ukahihinya profile. Once wahihinya profile ugoka withdraw. Icio ni ngiri 20. Uka withdraw. Once wa withdraw ndungihota kuruta iguka direct thimu-ini yakwa. Riu thimu-ini yakwa iguka inyandikire pin. Ndandika pin riu iguka M-Pesa-ini yakwa. Alright. Koguo hatire hindi mundu agakuiya mbia ciaku. Wanyita ni safe. Yes. Koguo mbeca ciaku uranengerwo hau. Cash money. Na nigetha uthaki urathi kwa www.gongagonga.com. Yes. Oguo tu karumira mitaratara. Na no nginya meandikithie namba ya M-Pesa. Lazima. Ona nginya ndiramenya uke. Eko DJ Mark George atuthakire go ino ndinge kuni ona kungithia athi. Gonga tena. Etiguo. Ndwike uguo. Ndwike uguo ndireka. Ni gotha. Tigana. Ni gotha. Thank you muno wa Inono TV. Ucio ni muthako wa www.gongagonga.com. Kire ureka no guthie kuu ndakwira www.gongagonga.com. Turacokira mundu gwitwo kuisikiriza. In the meantime, mundu gwitwo ngita yakwa ciothe cia beirire twambe tuine uka. Ai no tuine mama. Ukumagira. Ndina ngiri. Ndina ngiri. Gota kwenda. Tunarudi na kuiwanga na waona sana. Modo itagwa ikua wa Mboshi na kuona sana. Ukajira kugaithiria bei yako itagwa na Anastasia K ikua. Kule mwana wa Canada. Salimika sana Anastasia K. Engineer John Mwaneki shega waduthi Kinonga Virginia Rongai. I dry. Wako isikiriza. Mogithi. Nikekeu ndiraigua gikinunga. Nikekeu ndiraigua gikinunga. Kiranunga ta ndeto cia muhahi. Na ndathikiriria ngaigua tari nie ngwerekerio. Ndathikiriria ngaigua tari nie ngwerekerio. Moru wanjino akambera tondo indiro iraihu na hingora onjira kana ne nie aidai inde murekeria ndi muhendrawa wasogotha mwari wa tabitha na ndiorotagwo na karaka muira nindire kionereria kiang'ara aguchunga sana Wajiko wa Sunset Maria Mongai wasana wa Kudus na kuona sana Iniende ugira buhura yule gwito onawe hoya Ngai umeko anyu yendipisa na njoka oini tengera nagia na kokonginye ne mohau chunga sana I try. Etagwa kwa isikiliza ndani ya Inono TV, Inono FM, mwana wa view sasa. Good evening, how are you doing? Kana mwana wa Rambesha maisha, tunakupatia. They know baby number ya 525241.
Wana wetu account ni mwandikere Inoro. Pesa weka mia wewe. Iga koruta funjo vendi makunjoe maingeni ngetua bara ina kuhete ihinda na riu cenjie no ni ndona wikiere kia njira-ini manga omenyage ati tiwe okarigia thi cera tuonanagire ciungano-ini Aye. Kendi igania nyumba ukahiuka kwa neimbo ogeke giko ya kuhurira thimu ngurie wiku unjiraga uri jimu ukioya cuma manga omenyage ati tiwe okarigia thi cera tuonanagire ciungano-ini. Karisi wa Wangige. Sasa baba, how are you doing? Salimiana Wangige sana. Alex Wajemi salimika sana. Suka mwerone wake githaka-ini ukimenya no nginya akiria niamwe niekiririria ringi ninogete uhiuragwo ta hururu ya kiratu manga omenyage ati tiwe okarigia thi cera tuonanagire ciungano-ini. Aidra. Yeah. Eora wagire omurato mwe akwire mbogo nyingi itire thathi acoke akwire goithie ngeji ndugatahe mekwanyu manga omenyage ati tiwe okarigia thi cera reke tuonanagire ciungano-ini. Cheza. Sha. Okay. Maina watu bros. Sha. Kendo. Wako isikiliza. Sha. Adramana. Twende. Wetuaga murata wakwa ikithitia hata kihinga ithi undiagira theta huko Nyonaga hana Kenya ukiangamba. Niye hana kea kea bara. Kea kina mae na thitima. Tingemiricana na mundu hana. Tare thina sarati gatia kuota. Aye. Ige bisa na mundu hana thina sara. Tigaretie kuota. Kau gatiare gakwa kau. wajitera mboga nguitere ngima Shama. uririre niguo kigena mutwe niye anake akiambara akina mae na thitima tutingemisana na mundu hana Tare thina sarati gatia kuota. Siadramana. Thabite tigaretie ndagika ithathatũ ũguo nĩ kwa Inoro TV, Inoro FM. Good living. Yekorema ingeta maitho maria muceneneko wagakweherera icembe-inĩ haku tamwo ingĩkũhua na kahuhe mwaki iwe pore sana we waigua ciandamane ũkamenya we waigua
Utandikira guku Ngai. Shama. Gĩtĩ ũikaragira njoĩ, gĩtĩ kĩu ũikaragira kũu we wandĩkĩtwo Gĩtĩ kĩu njikaragira kũu we ate wandĩkĩtwo gĩtĩ kĩu njikaragira kũu niĩ nyandĩkĩtwo. Tuthiĩ na mbere nini aerai wakaio kitu gĩtĩ kĩu ũikaragira kũu we wandĩkĩtwo gĩikaragĩrwo nĩ andũ aingĩ gũgĩgatuka kwandĩkwo ti gũgĩciarwo tiga gũtwĩthũnũrĩra wabutwo ithuĩ wakora tũkuonie ũrĩa gũgũkũ wabutwo ithuĩ wakora tũkuonie ũrĩa Shama. Kau nĩ gakwa kau nĩ niĩ ndaiyũnĩirwo. ndikũrega hino njaria cia mũndũ noneno cia mũndũ tawe Ngĩrutia nako njogu mĩũria cia mũtitũ cia marima ndĩngĩmenya cia mari na imenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ cia mari na imenyagwo nĩ kwaria mĩthige cindano yakwa iko motoni. niĩ kũi ndinaga atĩ nĩgetha nyone gĩa kũrĩa Ngai nĩahete gĩa kũrĩa Sifiwe sana. ũteithio waku ndikwenda nĩ ndĩteithagio nĩ andũ angĩ arĩa matatĩagĩra maikoroboni-inĩ ciene arĩa matatĩagĩra Joyce wa mama nyita moko wa rwĩmbo rũrũ Aida. ũhanyũkie gwĩkũi kĩrĩa kĩa mũkũrwe mbonde kwendia tũmenyere ta igana igana wamũne mwĩra ndamũnengera mbũrĩ mwĩre atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũnjirithia mũtuanĩra nĩ kwa Ngai nĩriĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndwĩhota gũtigane. Aerai aendae aerai ciandamani ndĩrerirwo ũigaga atĩ ndaraga mũgithi na thithi ndarĩ wakũria gwakwa ngomaga. Isikiliza ndani ya Inooro TV. How are you doing? Inooro FM tuko rada mbaya sana. kiugo gĩkĩ mũnyendi wanyenire thutha wa kũgia hakio rore nako nĩ ũrĩa we ũthiũrũrũkĩtio we nĩ ahiki ũkĩũragia kaĩ waringĩire irio koiroge ĩririkana wanyonire ũkĩ mwathĩ merĩ ũkĩoya moko igũrũ ũkĩhutia mbaru cio mothe ũkĩnjĩra njũke nyoneka na irima ndagũ Era nema, nere. Aerai. ĩwatũrire wenjega ũbaru waku ũkĩnjĩra tondũ nĩ wanyona nĩ wakena ũkĩndwara kwanyu ndũndũri maitũ agĩkena gĩkwĩra mbũri ono hĩndĩ rĩu kwagĩa na mũndũ ĩririkana wanyonire ũkĩ mwathĩ merĩ ũkĩoya moko igũrũ ũkĩhutia mbaru cio mothe ũkĩnjĩra njũke nyoneka na irima kũhutia ũkĩnjĩra nĩma nĩ ruo rũrũ ĩna niĩ mwana wa Wacirange ĩtangiuga ng'ang'a Ng'ang'a. ĩna niĩ mwana wa Wacirange ĩtangiuga ngũgũthandũrĩra tũrĩa tuo egũkwenda na mũndũ wa gũthakanania kona rũkũre kĩhĩta kĩenjerwo mbuĩ kũu gwa
waku Muhotani wa rembesha maisha mundu gwetwa Rose namba yako ikarigana na 25 kana wanyonire wathimere ukioya moko iguru ukihutia mbaru cio motho ukinjira njuke nyoneka na irima ndakuhutia kenjera nema nere orere Muhotani wa rembesha maisha ugetwa Rose ukarigana na 25 Congratulations mundu gwetwa Rose Nire kuyono ngimenya manoe nitahika Kana wanyonire keu Okay Kejera tena Utia kanjera nere ne marere Yatago kuisikiliza Siyatamana Madansas, mbio, chake. Twende. Agoni ya mwaga leo. Okay Urele bore akore arore Nasa imo wayo Wow Ure aroraya US Najimi Twende. Adio wewe. Twende hi. Ni mwaga wa Inono TV. Ore undu makagia undu uragira tabakia Do maturago niki maitago ni biribiri yene Okoneko. Andu tina mojore nguria kai mwaro biro Kana masambia mundu thutha ine kana ni mukirihago Nguria ndamenye Ruguru suru Ruguru marakiria githeri na ndeto cia kui Tuko na danza leo. Our guest dancer. You understand? Imaindi yake goe kiugo gikurangagire ni ndo hikania werirwo ndi maraya ma tauni Oro warekeri munye ndingithira gukia ndo matikenagira hindi iria turaendai Ini undu wamenye ruguru suru Ruguru marakiriria githeri na ndeto cia ng'ang'a Tejo. Unadu. Ngikora murithia uria mwaruite nake ona ndagiconoka kira mukaguo nduri hakiri Okaga keurithia ithe wang'ania ni mukinyu na ngikorwo tari kwa kauga heo gaturwo mweterere Akaingemenye gacoka curu nikio mĩciĩ ya rĩu ikaraga hene teno mĩrume Wĩra gwaku gũtherete taira. Imaindi yake nguhe kiugo gĩkũrangagĩre rĩu twahikania werirwo nĩ maraya ma taũni Oro warekeri mũna ng'ang'a ingĩthire gũkĩa ndo matikenagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũraiguithania switi Ũria ndamenye rũgũrũ curu Rũgũrũ marakĩrĩria gĩtheri na ndeto cia ng'ania
suru suru. Nĩ ũndũ wa menye menye akũiyarata mũciĩ gwake. Twende sana. Nĩ ũndũ wa menye menye ũgũrũ suru suru. Nĩ ũndũ wa menye menye akũiyarata mũciĩ. Sha, osio, osio, osio. Collection, how are you doing? Get some. Akoni kamoto wewe. Kairenge hudi. Etagwa Kois, sikiliza ndani ya Inooro TV. Ukipenda sana Kois. Siadla mwana. Sha. Tuko na DJ Mark Jones ndani ya nyumba sana eh. Nani mwingine wewe? DJ Mark George, sha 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 sha. Oba, toka tamere wa hezeru. Okay. Kuri andu, amenda gũgũteithio no kĩtĩkĩage wauge nĩ mũtongire. Kuri andu, amenda gũgũteithio no kĩtĩkĩage ĩyo nĩ baba njũru. Atiĩtĩka, gĩtiwe no wage nĩ mamenyerire kũrĩaga cia tũhũ. Gĩcina Gĩgĩkũyũ waugire atĩ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira. Gĩcina Gĩgĩkũyũ waugire atĩ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira. Itaga kama ito. Hey. Urire kũi nĩ watuĩte nĩ niĩ kĩbeti gĩaku o kaũndũ wona reke hũrĩre kũi. Gĩcina nĩ Gĩkũyũ waugire atĩ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira. Gĩcina nĩ Gĩkũyũ waugire atĩ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira. Njoroga Mũkona wa njororoka Njoroge wa ndũndũri nĩ atũndũrĩke. Aka nĩ kĩega rĩu. Go. Nakinyagi yori botine aratorĩa wĩtotoraga tũrabu-inĩ twa ikũmi. Nakinyagi yori botine aratorĩa wĩtotoraga tũrabu-inĩ twa ikũmi. Gĩcina nĩ Gĩkũyũ waugire atĩ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira. Gĩcina nĩ Gĩkũyũ waugire atĩ mũrũmĩrwo I dry. Dakika za mwisho. Gĩcina nĩ Gĩkũyũ waugire atĩ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira. Wega. Gĩcina
no mere tu nĩ tũrĩa twerũ Twerũ. tũrĩa twerũ Irora kamera no mere ũguo. twerũ rĩu tũu nĩ tuo ndĩrenda kũigĩrĩra Tacokera kau kahĩci na he. njoke o kũrĩa atĩ nĩ nginyagĩ Yoriboti nĩ arota ũrĩa wĩtotoraga tũrabu-inĩ twa 10 ũkiugaga atĩ nĩ watongire aendaĩ Kwĩna kangĩ. No nĩ ũngĩarĩkia kau. na kangĩ kahoreru Karario atĩa. kana nĩ kĩraikũ Gacokere andũ maigue. njokera kau Ĩni. Kahĩci na he nĩ kĩega kau. ma Ĩni ma. nĩ gakũrĩa Nĩ gakũrĩa kau nĩ iti. Kau no ametinie Wĩrĩga tarakĩhu. kũ hũrĩra arata akwa moke mathĩnjĩre atĩ nĩ watongire makĩnjĩra matingĩũka kũringĩkĩra gĩbanda-inĩ atĩ nĩ ũndũ wa ngũkũ ici nae nĩ gĩkũyũ waugire atĩ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira ngũkũ tũrauga athĩnje ng'ombe ngũkũ ĩrĩagwo nĩ andũ ana Aidai. Kwĩna kangĩ. Kau nĩ ndacokia ngatho tinie karahutia. Ngai kau karutwo mũtikanangerie inyuĩ. Inyuĩ. Kau tigakwa kau. Kau tigakwa. Reke njuge kana hena kangĩ karahutia ngoro ĩno yakwa. Ũyũ nĩ ngũmenya gũgĩũkĩra kareno ũguo. nĩ tũingĩ twega no ũkinya kahora kinyai kahora nĩgetha Rũu nĩruo rũngenirie nĩ mũno. ngũiywo Kau nĩ ngenirie mũno kau kinyai kahora. waiguire gabica Mĩ mũno by the way. Mũno. rĩu ndĩna kangĩ Eh. wendo waku mahĩndio ũkoragwo rĩ baya wendo waku Kabaru. mahĩndio ũkoragwo rĩ baya Harĩa hakinyai kahora. Kau nĩ kega, kau nĩko gekũrĩa by the way. Koi, we love you so much. Thank you. I love you so much and you know it. thank you Ndio mũthĩ kwamba kũhakikishĩra mahoitos. Mũgĩe mĩtwo inyuĩ. Tarĩria andũ kamera-inĩ ĩno Koi witũ. rĩu andũ ũrenda ndĩmere atĩa cambiki ciakwa kana njĩre andũ angĩ Othe. arĩa ngũmakora Ĩni. tũmumunye Ĩni. alright cambiki ciakwa arata akwa othe njũĩ hena andũ arata akwa me handũ makĩmumunya no harĩa itakuga nĩ ha matikahũrwo nĩ akora no twĩ hamwe mũno ũũ Ng'ang'a Francis Daddy. na mbembe cia miaĩ cikũrĩa marima Na no tũrathi kuo. mayao Ĩni. ũmageithie raibu Ĩni. alright no tũthonge Online wonekanaga ku. rĩu ndũĩ niĩ hana mũndũ ndũĩ ndĩna thimũ ndĩkira handũ yes Kũrĩa TikTok, YouTube. kila handũ nĩ ciandamane sikiliza ciandamane Kũisikiriza. gũtirĩ kweherera hau Nĩ kũisikiriza. Nĩ tũkwendete mũno makĩria. thank you Tiga Ng'ang'a Francis. Daddy nĩ tũkwendete mũno na twana twitũ. Hena andũ angĩ kwenda kũgeithia. andũ nĩ aingĩ nĩ aingĩ na ndiũĩ rĩu nĩ namna gani andũ nĩ aingĩ sister ciakwa anga andũ arĩkũ my friend ũrĩa ũndehire gũkũ nake nĩ ũrakĩmuona harĩa aumĩte Mombatha nĩgetha oke ani support Acoke arũge. ũkĩone ciandamane raibu thank you Wena Inoro TV ntwakena mũno nĩ ũndũ wa ona kũona gũka gũkũ kwa Inoro TV mũgithi. Na nĩ tũgũgwĩta rĩngĩ. Macambĩki matikũhũna. mũngĩnjĩta weekend ĩno ĩngĩ Ũrĩa sawa. ndingĩrenga mwaki Nero ciandamane. I dry. Haya tuma na timu ĩrĩa gũtũnyitĩrĩire na ĩrĩa yatũma show ĩno ĩthakare mũno makĩria. Mũndũ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire graphics. Mark George kamũira njarĩtie nĩ ndĩramenya hena ũndũ kwenda kwĩra Koi. Na no hĩtie mũno. Ona reke ndũgame haha ũguo nĩgetha mũkĩaria na Koi. Koi ngoragwo ndĩ cambĩki waku mũno. thank you Na kwĩna andũ haha mauga leo nĩ ile siku ndona nginya Shohi wa Ithaberi wa gũkũ Inoro FM na Peter Tumaini harĩa Goshen auga moto fire juu ya moto. Thank you.
na Ng'ang'a wa Mahiga onake nginya Kate Theuri auga uko juu sana. Mundu wetagwo nginya Boni wa Manyeni orengi ni uga na Wachira Tatizo arauga mwikio theme Inoro na maruga koisikiliza ako juu sana. David Caroline da kuona na mundu wetagwo Simon K onake arauga we iguru mena ni andu ingi muno nginya Mwaura wa Jago nginya Irene Menjos marauga koisikiliza ako juu sana. Nginya Shiko wa Canada orengi ni ukaha ekirite fire emoji fire emoji koisikiliza arudi tena sana tena kwa sana sana ona some photography of the maruga acoke ringi mundu gwito kuihena mundu ariganirwo kugeithia tiguo Karisu wa maguta ario kuria haria tumumunyaga ri ndugeithikire urio hau na katigwo guthia eguo nanga guku ni kiria ni kurenga mwaki ni kugeithania mundu ageithanagio uria mutwaranaga na andu no ndiriganirwo hau ka joint kau karetwo ate no ni ngurutia nditi atukwendete muno thank you muno nĩ ũndũ wa gũka na twagwĩta rĩngĩ nĩtũramenya no ũgoka mũno timu yothe ya Leo family nĩ makũgeithia mũno makĩria andũ othe a Murang'a County na Nakuru County Nyandarua by the way leo watu wamejiwakilisha mbaya sana itiguo thank you muno koi wana wathi mwana wa YouTube ni gwetha koi sikiliza githĩ tiguo haya mwĩroreri wa Inoro TV ntwagũcokeria ngatho mũno na by the way ngũririkania ũhoro wĩgiĩ gonga gogo gũthia kwa www.gongagonga.com ugacoka ukiandikithia na namba yaku ya M-Pesa warikio guo ri ukarumirira mitaratara besha wona wahotana uranengerwo hau ni sawa maundu mothe magakorwo mathakarite thiini wa gonga ribati guthaka ikondo kinyitie miaka 18 www.gongagonga.com ari othe tukunyita umuthi timo itu kuiyuma nene muno makiria tuma na mundu wa graphics etagwo Nelson Kamau okay kamera no ni ukumacokeria ngatho ndakwira Nelson Kamau mucokerie ngatho Kamau kaihoririe kameme Nelson Kamau ne wega mundu kamera tuma na Alidi Brayo na Jim Denzel na Brayo na mundu gwitwo Alidi thank you na mundu gwitwo Francis Auma wa sound thank you na mundu gwitwo studio parita aigwitagwo Sari siandamane na mundu gwitwo Jornato Gikonyore niwe uma production assistant ucio nake akiriwe mwaki mundu gwitwo Regina niwe uranjariria guku no tunya mututu ndona akona kuria akoragwo ari director okay uratuma ukahana uguo gagithakara kuria TV ni ukauma wi kindu fulani hau uguo no akuga ucio acoke ringi ini na tumana munene witu etagwo Alice no ko we producer wa tabarire no ya mugithi wa Friday night etagwo Alice ucio nake ndikimwe muno tutikiaragia gwa guku thank you muno mwana ito tumana timu ito band ito twelete muno makiria mwena uyu tumana Ken wa Mareve tumana Amdio etagwo Timo na niwe gona makigeithania ni ndu wa DJ Mark George ini mageithia andu eri uguo na turamirire me the people mwiroreri wa Inoro TV nijitagwo Ken kuthakagira drama ici githanie Bika geithia mundu etagwo Alan salimika sana salimia bro yangu kwa Isioro salimika sana asante thank you Amdio mwana Amdio etagwo Kamau Esther akaga bass na ningeithania haria Juja haria Jokim geithania Jesse yothe ya Kibo na Gatangaro Itira na team Sakatamso asiana kare Amdio Joy Timo Esther nda kugeithia muthuri etagwo Jenga wa Karume haria Naikuru na tugeithie Haizo tugeithie Munio haria Kayole na Peter Ngoge wapenzi mkore ya Keno asante sana haya yes mwirori wa Inoro TV njitagwo Tony Pianist KE kuthakagira rhythm ni ngwenda kugeithia kama mwena wa Githurai njoke ngeithie Maina wa Achievers haria Kirut mugeithike sana thank you muno makiria DJ hena ndurenda